Tariki 14 mweri wa 11 o mwaka ukoragwo uri muthi wa kurongoreria ciegie murimu wa cukari thi yothe. Ndumiriri-ini ya mwaka uyu ni gutigirira family ni ciataukwo na njira igwete ciegie murimu wa cukari na uria manginyitanirira hari gutigirira aria mari naguo thiini wa family ciao ni mamenyekaga tene na mamukira urigiti uria wagiriire. Tucoke micii-ini itu turore aria twina mena mirimu ya cukari aria aregi na matararumirira uhoro wa guthondekana uria kubundithitio nake mwana ni atware nyina thibitari athikiririe mataro maria nyina aheirwo ni ndagitari nigetha akamuririkanagia o mahinda kwa mahinda. Mutumia ni atware muthuri wake thibitari tondu mutumia niwe urugaga. Murimu wa cukari ukaga na mithemba itatu. Muthemba wa mbere uria uikaine ta diabetes type 1 kaingi unyitaga andu athi wa ukuru wa miaka 20. Muthemba uyu umanaga na nyongo kuremwo guthondeka cukari wayo uria uteithagiriria mwiri kugia na hinya. Dalili cia muthemba uyu ni kuigua kunogerera, guti uritu wa mwiri, guthuguma muno gatagati-ini ka mangi, ona gutuika hari ciana amwe ni mambagiriria guthuguma uriri. Naguo muthemba wa keri uria uikaine ta diabetes type 2 uyu naguo mwiri ukoragwo na gikiro kia iguru gia cukari na ukaga na dalili itiganite ta guthie kahinda kanini maita maingi, mundu guikara aking'araga ni mai na kuhuta, kironda kuoya kahinda kanene kingi kahona gatagati-ini ka mangi. Hari muthemba uyu murwaru abataraga o kurumirira murire mwega na kurutithia mwiri wira niguo kuiganania githimi gia cukari mwiri-ini ona gutuika no akoragwo akinyua dawa cia guteithiriria mwiri. Naguo muthemba wa gatatu ukaga hari atumia amwe riria mohanda na uikaine ta gestational diabetes. Kuringana na ndagitari, hari namba nene ya atumia ta aya ni ucokaga guthira mutumia arikia kuheo mwana. Na hari andu aingi cukari no present na kwaga kuona wega na gute kiro, na hihi ona kuri andu angi mara present na kugia abscess to nini na wikara hi mundu murwaru. Marigitari ataramu marauga namba nene ya Akenya matieyumiragia guthie guthimwo na aingi ao mamenyekaga riria murimu uyu utheremete na gucungirira mathina mangi. Bata wa mundu guthimagwo gatene na guthingata mirire miega igikirirwo muno. Ngirora mirire itu na twi guku tauni-ini na kiria kioneka muno ni carbohydrate, chips, maguta na tugacoka tukanyua soda ukahunia nda. No riu mathara maria mekuoneka ni maguta mekuigwo mwiri muno, mwiri waku ukaneneha no ndunaria wega. Maundu ta macio ni macungagirira kurehe murimu wa cukari. Andu aingi aria mamenyete uhoro wa cukari na ndungamenya ni mari cukari nginya ungithii kwao micii andu acio mathondekagirwo irio ithondeka cio mundu wa cukari ni ciriagwo ni andu othe. Uguo maundu maingi mathio makihuthaga thiini wa mithondekere ya cukari na andu aingi aria mararumirira ni maraikara maisha o ta andu aria angi. Nindakoretwo ngigua ndina thina njira yo ciari gwithwa, ngithie thibitari o kuu gwitũ 44, ngithimirwo mathugumo, ngicoka ngiurio kana ndina cukari, nindi ndakorwo na cukari, ngiuga ndi ndakorwo naguo, ngirwo thime niguo nderirwo ndina cukari wari 15. Anyiti itemi kambeini-ini ino aria makoretwo magitabania cikaro itiganite cia guthima Akenya hatari marihi marauga ona murwaru angimenyeka ari na cukari atari na unyitiriri wa family, urigiti wa dawa uteithagiriria o gicunji kinini tu. Namba ya andu aria meyumiritie ceceni-ini ino guthimwo murimu wa cukari no kionereria ati Akenya matire marataukwo bata wa kumenya haria miri yao irugameire, undu uria ataramu marauga ungihimbirio no ukorwo ukihurana na mathina maingi marokania na murimu uyu wa cukari. Ngiribotera Inooro TV de kaunti-ini ya Nairobi, njitagwo Ani Ngigi wa Nyamu.